Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na murunawe kuma bururi-ini wa Tanzania John Pombe Magufuli ni matacukirie ikinya ria mwanya ria kumatia ndugu gatagati ka mabururi maya meri thutha wao kuruguria ceceni ya kugacirithia wonjoria mwaka-ini wa mabururi maya meri mwena wa Namanga. Riri nĩrĩo rita rĩa mbere atongoria yerĩ gukorwo makinyitanĩra igongona-inĩ ta rĩrĩ kwa ihinda iraya kurũmĩrĩra ndũgamano ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagati ka mabũrũri maya merĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mambura maya, Uhuru nĩaugire ceceni ĩno ĩrongoreirie kũgacĩrithia biacara gatagati ka mabũrũri maya merĩ o ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩria ahũri biacara anini. We are not in the business of doing business. Ours is to facilitate the people of our country. Pili, kutokana na kurahisishwa kwa taratibu za kuvuka mpaka, inatarajiwa kuwa shughuli za biashara na utalii zitakuwa. Nona gukiri uguo, Uhuru niautĩire mukana aria mehokeirwo kuramata na kurugamirira ceceni ino akimatha marute wira na njira iri na uigĩrĩrĩki hatari gwĩkuruhania na ciĩko cia ungumania. Ujue kazi yako sio kunyanyasa mwananchi, kazi yako ni kumsaidia mwananchi afanye biashara yake. Ihinda-inĩ o rĩu ahũri biacara kuma mabũrũri maya merĩ nĩ moririo matikahũthĩre mwekeo gũtabania biacara cia magendo. Hatujaambiwa tumefanya biashara tuende tuanze kuua wanyama wetu. Hatujaambiwa tuende tufanye biashara iwe ni biashara ya magendo. No. Umwe wa bata munene wa ceceni ino ni kunyihanyihia ihinda riria ririhuthikaga hari gukiria indo kuma muhaka-ini wa bururi uyu nginyagia uria ungi. Wafanyabiashara wataweza kuvusha mizigo yao zaidi ya mara 10 kwa mwezi, wakati zamani ilikuwa nadra sana kwa wasafirishaji kuvuka mpaka huu mara 4 kwa mwezi. Ndũgamano ya ica ikuhĩ gatagati ka mabũrũri maya merĩ nĩ rĩrĩa bũrũri wa Tanzania wagiririe ngari cia ũgendi kuma Kenya ikorwo ikĩgĩra agendi kuma mũhaka-inĩ, ũndũ ũrĩa naguo wacũngĩrĩirie bũrũri wa Kenya kwĩrĩhĩria na kũgiria ngari cia ũgendi kuma Tanzania kũgĩra agendi kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. Ningĩ o mwaka-inĩ ũyũ mweri wa kerĩ, maabitha kuma Tanzania nĩ macinire njui 5,000 cia mwonjoria ũmwe kuma Kenya, na ningĩ kũrĩ mwaka wa 2017 maabitha kuma bũrũri ũyũ wa Tanzania nĩ macinire njui 3,400 o ũndũ ũmwe na kũhũrĩra ngengere ng'ombe makĩria ya 1,300, ũndũ ũrĩa warehire ndũgamano mabũrũri-inĩ maya merĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.